iguthie ku ni cuma iguthie ku then the attachment ri ni twathiete ni ndathiete field thini wa thibitari he handu ndakoraniriire na kindu kiu ndionete kingi no akiona ukirigwo gikithiaga ku Ngai mwiri-ini wa mundu ngitigira and then haria ndendagia chemist ni he mundu wokire ndi ari na niere ku mundu rume akijirera infection na guku akijira nataka kugutolea uone ngimwira acha ndukarute ni ndamenya thina wi ananiambia hapana akigisomora uguo Ngai gitiari na infection gitiari enda gobone tondu okitiaga thima akijira atiriri no hingurire nyingire na hau thini nguonie tanjira ko ni ndamuhingurire nikamwambia hapana gita maru niguo